Tariki nacio akiri ni 5 naguo mweri ari wa kana mwaka ari wa 2024 Ngai kugeithia na Ngai kunyita ugeni gukwari ni metha-ini ya Muthingi TV mohoro hwaini Ngai kumenyithia maria magitinda makeyumiria ituri ngurani guku bururi-ini wa Kenya no mbere ndajitikiria tumbe tumukire matemo. Na thiini wa mohoro hwaini, the people of Nairobi are not interested in drama. They are not interested in dimples anymore and damn talks. They need services. Mubunge wa Embakasi ya Irathiro Babu Owino gukirira utongoria wa thirikari ya Governor Sakaja. The accused person is a flight risk. This is captured from paragraph 8, 9, 10. Raia umwe wa Kongo gukinyumba oini agicukirwo na endia wa mahiga magoro ma maigirira. Etĩkia ndini ya Gĩithĩramu gũkũngũĩra Jumaa ya mũthia mbere ya gũtiriha mweri mũtheru wa Ramadhan. Na tabarĩra-inĩ ya woni wa Wanjikũ tũrakũria hihi thirikari nĩ ĩrũmbũĩtie na njĩra ĩgwete mũgomo wa marigitari. The government is actually not doing the right thing. Mgomo inaleta hasara, ni mwananchi wa kawaida anaumia. Na Ngai kuririkania ati mohoro maya maragigukira na njira ya imwe kwa imwe kuria nenda-ini cia ukinyanĩria Facebook ni ati Muthingi TV, YouTube ni Muthingi TV, ni ngikwamukira aria kwa ni Mwangi wa Murugi na tukianjiria na maria tugikuharĩirie ni ati bara ndũgũgio na makiria gĩtarũ-inĩ kia Mount Kenya ndĩgũthiraga yatĩra na ũũ nĩ kũringana na President Rigathi wa Gachagua na ũrĩa ugĩte ati matigũkorwo makĩrorera rũrĩrĩ rũgĩthie na mbere kũhuka kumana wa ndũgũgio arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa Nyeri National Polytechnic hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo arĩa makĩrĩkĩtie kothi icio na kũrĩa agĩthingatĩte nginyagia ndini kana makanitha makao makĩnyitanĩra na thirikari harĩ gũkinyanĩria bara ĩno. Hata wameoa wasichana warembo, wasichana wanalala juu ya kitanda, vijana wetu wanalala chini ya kitanda. Hiyo maneno tumenyorosha sasa, tumekuwa wakali. Bara ya ndũgũgio gĩtarũ-inĩ kia Mount Kenya ndĩgũthiraga yatĩra na ũũ nĩ kũringana na mũnini wa President Rigathi wa Gachagua ũrĩa augĩte atĩ rũciũ rwa rũrĩrĩ rũrarĩ hatĩka-inĩ kuma na ũnyui wa ndũgũgio. Mama, karibu tuishe. Kama jamii tulikuwa hatarini. If we continued the way it was going for another 10 years, this region ya Mount Kenya tungeisha. Gachagua ũrĩa warĩtie arĩ thukuru-inĩ wa Nyeri National Polytechnic hĩndĩ ya igongona rĩa kana rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo mao augĩte atĩ matikwĩrorera rũrĩrĩ rũkĩhuka kumana na ũnyui wa njohi thumu, akĩũria ũnyitanĩri wa kanitha harĩ gũkinyanĩria bara ĩno. Calling upon the Church of Christ. Pia nauliza Waislamu, ninaenda kukutana nao baadaye leo saa 8. Pia watusaidie kwa hii vita, Bishop Wanjohi. Hatuwezi faulu peke yetu. Gachagua ni augĩte atĩ gũtirĩ mũndũ ũraruta biacara ya wendia wa njohi nginyanĩru ũgũkorwo akĩũrio na kuga atĩ ndarĩ hĩndĩ ya gwĩtĩkĩria kũhingũrwo kwa irabu iria ihingĩtwo. Ile pombe mbaya hakuna kuletwa hapa Nyeri na kwingineko katika Jamhuri ya Kenya. Wale wanataka kuuza pombe wauze ile pombe nzuri, watu wakunywa masaa 4 masaa 5.